Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe Tondũ othe nĩmeninĩire
mĩarĩre. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo. Ngai
na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku
no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria tongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twaregana ciana citu. Ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkwĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngatoranĩrio nĩwe. Ngĩmenyaga mĩbango ĩrĩa mĩũru ĩbangagwo nĩ Saitani na andũ ake, ĩrĩa yothe ĩbangagwo nĩ ndaimono na andũ ake ndĩkinyanagĩra, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ngamenya we wĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrathime, na kĩrĩa ũrabangĩrwo nĩ Saitani gĩtiĩkinyanĩra. Kĩrĩa Saitani arenda gũtharũrũkania gĩaku gĩtiĩtharũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa Saitani arenda wĩke nĩ ũguoyohio kana ũgĩe na guoya, ndũkagĩe na guoya na ũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Ngai, ngamenya Jesu akuĩte igũrũ rĩakwa, na ngamenya tũgomithanĩtio niĩ nawe nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ,
na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũrathime na amũtoranĩrie. Iganoi nĩ wega wa Ngai na mũndũ o wothe athirwo nĩ roho wa guoya, tondũ Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na nĩ akũririkanĩte, na akũririkanĩte tondũ nĩ akwendete, akũririkanĩte tondũ nĩ akũrũĩrĩire na agakũhotanĩra maũndũ mothe. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndarĩ ũndũ akũhithĩte ndundu. Rĩrĩa kwĩ mbara nĩ arakuonia kwĩ mbara, rĩrĩa kwĩ roho wĩhithĩte ũtakubagia nĩ akuonagia na agakũguũrĩria. Ngai amũrathime mũno. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa Friday na Ngai witũ nĩ atwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie na hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Na nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ iginoire thimũ cia andũ mũno, na ndaigino thimũ biũ, no Ngai no mũtugi na Ngai witũ no mũigua-tha, na maũndũ mothe no megũkinyanĩra ũrĩa Ngai witũ abangĩte. Kei tũhoe. Jesu wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũhotanaga mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mũigua-tha tũiguĩrĩre tha, na tondũ wĩ mũhotani nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũguũrĩirie maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ũgatũguũrĩria maroho ma wara, maroho ma ũhinga, ona gũtũguũrĩria roho wa Saitani ũrĩa ũkaga ũcemete wĩhananĩtie na roho wa nyau. Jesu ũgatũmenyithia na ũgatũguũrĩria maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marotete na nyau, ũmaguũrĩirie maũndũ me thĩiniĩ mũno, arĩa twarĩtie nao na arĩa tũtarĩtie nao. Na nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ watua kwarĩria mũndũ ũmwe waragĩria andũ othe, andũ 10 nĩ marotete iroto ihanaine. Ũguo wĩ Ngai, ngamenya ũyũ ti mũrigo ũkuithĩtie mũndũ ũmwe, nĩ mũrigo ũkuithĩtie kĩgongona gĩgĩothe. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku na roho wa ũguũrio. Twahota gũkorwo tũgĩciria mbara nĩ cia mũndũ individual, no mbara nĩ cia kĩgongona kĩa Ngai, iria iharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake, na iria iharĩrĩirio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũbangaga maũndũ mothe na makabangĩka nĩ tondũ waku, na nĩ njũĩ ndũkũreka tũconoke, na ndũkareka tũconorithio nĩ ndaimono, na arĩa manabanga gũtũconora nĩo megũconoka. Arĩa managa gũtũigua na gũtwathĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa uga waku, onao matiriathĩkĩrwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, athuri aya matigũconoka, atumia aya matigũconoka, anake na airĩtu na ciana nyinyi itigũconoka, ona niĩ ndiĩconoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene kuona warĩirie andũ matiganĩte me mabũrũri matiganĩte o ũndũ ũmwe. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũtaguũragĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithagie tũkĩario thingu ũkoragwo ũkiuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, tũtarĩ na muku na rũthũũro na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Tũkĩaria wendo, tũtigage kũwaria ta ng'ano. Twambĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa mawendo kuma ituri-inĩ ciothe 4 ciumaga rũhuho. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ njetereire kuona ũkĩrũa mbara ciothe iria ũguũrĩirie andũ aya,
irio maririe na njira ya iroto na cioneki ritwa riaku rirotugira ni njetereire kuona ukigocithia na ni thengio ni tondu wa confirmation ya maundu maya wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na tondu waragia hitho-ini riria andu makomete toro munene Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira na tondu ni uhinguraga andu aku matu ukamekira uhoro ndagutia na ndagukumia ndakwinyihiria muno ni ndumiriri irio hete ndungata ici ngakena ni kumenya ndiraruta wira wa tuhu mwaririo mwe wa kiroho muiguire mwe wa kiroho kiroto kimwe gia kiroho wewe Ngai na tondu ni urithana ni uri hoti wigocithie Jesu witu wigocithie muthamaki wa thamaki tuteithie kwagaga kuhuthia migambo yaku na kwagaga kuhuthia cioneki ona kana iroto ona iriku tondu waragia riria andu makomete toro munene wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia uthingu wira uyu ni waku wirutire wira uyu nie no kundua unduitiwe murori na tondu ni wonete ni njagiriire hotithia kuruta wira uria kwagiriire ndigwitia gitio kuri andu ndikwenda kwendwo ni andu no ndikuruta wira ngiguoyohithagia andu aku nguruta wira kirindi giki gikene na gicanjamuke nigetha gigukuhiririe muno na tumiranie ngoro nawe uthamaki-ini uyu nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia turithie ni tondu wi Ngai tweiga hariwe hwaini wa muthenya wa umuthi tugikwira itikira gutwarana hamwe na ithiwe no rutani witu ukorwo umanite na kuriwe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Ibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmia Mwathani arogocwo mũno na Ngai nĩamwendete. Nĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno marotete na kĩroto kĩgiĩ nyau. Andũ mehinga 14 na mararota the same. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko ma Ngai moigaga Ngai nĩaragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩrĩa andũ makoma toro mũnene nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Nĩguo ibuku rĩa Ayubu riugaga, na aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ andũ makoma makagwatwo nĩ toro mũnene. Nĩndakwĩrire ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ
na ndukanahuthie kiroto ona kiriku. Na ndumiriri iyo ni ndumiriri ndito muno ina andu a Ngai, na ni kuga ni mukinyite handu roho wa Ngai arario undu umwe. Ni tukinyitio handu roho wa Ngai arario undu umwe, na ucio niguo kanitha. Ucio niguo kanitha. Ndikwenda twiguthe githuri kana twiyone, na ndikwenda twarie maundu maingi uhoro wigi iroto icio, tondu ni njeterere riera-ini no itionekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuhete roho wa ugi, na ni atuhete roho wa umenyo no tauku wa maundu. Ni gwitikia Ngai kuri ona maundu mangi maritu eguthii akimuonagia na akimuguragiria tondu ni Ngai. Na ndiriho kuraga kiheo giaku, na ono ngihota Ngai witu aguteithie na agutungate muno, nikio kingikorwo gigikeno giakwa. Ni ndaukitwo ni Ngai uria turatungata ati ni no ndimuhithe ndundu, no Ngai ndaramuhitha ndundu. Uguo murenda wagima. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngagoca Ngai uyu ni tondu wa undu ucio. Maundu maria mari thimu-ini ino, mundu wa mbere kumatuma ari Agnes Kimani, magioka moimanite thutha na andu aingi mari mabururi ma nanja ndikugweta othe, no ngiwarigiriria wa Nyeri the same. Andu riu makinya 15 marĩtie undu umwe. Ithe ndwakimenya ni uhete kiroto giki na giki na giki na giki. Bwana asifiwe sana. Undu umwe exactly. Hatire mundu urongerera na hatire mundu uraruta ingiona ndumirwo audio. Na tigona njui mutikaraga state imwe. Ingiuga mwena kaundu, ingiuga atiriri na mwena kahari andu aya. Ingiuga atiriri ni uria kwiragwo mundu akunje gutu athia hoerwo gutuike ne gwa kunjuka. No tondu ni njui tutungataga Ngai wi muoyo, tondu ni njui Ngai uria guthurite na agakwamura ni Ngai, ndingiira Ngai waku tondu nawe nduiraga Ngai wakwa. Ndingihuthia Ngai waku tondu nawe nduhuthitie Ngai uria turatungata. Ndinginyarara utungata uria Ngai ekirite thiini waku. Ndinginyarara anointing iyo ĩ thiini waku. Tinyone yakwa ni iguru muno riu ndingihutika. Ingionirwo anointing yakwa iguru muno. Woi, riria ukeira wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari. Thege tiri kindu gia kubutha. Tiri urathie na maguru mubuthu. Amen. Na rikorwo Ngai witu no andeithie guikara raini-ini ino ndi, nawe uikare raini-ini iyo ri, ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai, na ni tondu wa wira uyu Ngai atwihokeire. Rĩrĩa ndĩronire maũndũ maya ngĩtarĩrio nĩ andũ na ndamathoma no mũthĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩngĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tondu nĩwe ũgimarĩtie ciana ici. Na ndukamake onokorwo ngũtigĩte na mĩaka 2 kana ũndigĩte na mwaka ũmwe ngĩgwĩta mwana, nĩ tũraria ũhoro wa ciana cia kĩroho. Nĩ thengio tondu nĩwe ũgimarĩtie andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondu niĩ ona ingĩmahitha ndundu gũtirĩ wendo mahithĩte ndundu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio
nĩ tondũ me mabũrũri matiganĩte no ũraria wĩ Ngai na ndũraria ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai wakwa mũno na rĩu ngaga nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari aciarĩte, hũthĩre kiugo gĩkĩ, kana kagima, mwana mũgima, ũkona mwana ũcio nĩonga wega, nĩarĩkia mĩaka 2, nĩathiĩ thukuru wega, na athiĩ thukuru rĩ, ithuĩ rĩ, twathiĩ thukuru rĩ, twĩna mwana kĩũngĩ wa hau haitũ twĩ natharĩ rĩ, wona andũ moima parade rĩ, ithuĩ twainũkaga tene twahinga thukuru na tũkainũka biũ, ona tũiga nĩ twarĩkia thukuru na nĩ parade moima. Maũndũ macio no nginya andũ makĩgerere thĩinĩ wa moyo. No mũciari nĩ akenaga onete mwana ũcio nĩ arohĩga, mwana ũcio nĩ arakũra, mwana ũcio nĩ arathiĩ akagĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia na nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanegũthe gĩthũri ũtue atĩ we nĩwe ũĩ maandĩko maya mũno, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai wĩ wika, atĩ gwaku harĩwe noho Ngai akinyaga. Ngai nĩ wa andũ othe arĩa akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Amen. Nginya onani ona ndĩ mwĩhio na ndĩ mũũru, Ngai nĩ anguĩrĩire. Onawe ona wĩ mwĩhio na wĩ mũũru, Ngai nĩ agũkuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũma tuge ndingĩgweta marĩtwa mothe nĩ tondũ ndĩramenya nĩ mũgwethanwo na inyuĩ, nĩ mũkwambĩrĩria kwĩrwo Ngai aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ta mũndũ gũkorwo mũgima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njiguĩte na nĩ nyonete, nĩ mwandĩkĩte na nĩ thomete, nĩ thikĩrĩirie audio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikwenda mũgambo ũyũ nĩ ũkũnyitĩka nĩgetha mũigue na mũnyite. Ici nĩ audio ngwenda gũthaka ĩmwe tu, nĩgetha we ndwandĩkĩte audio, wandĩkĩte message. Erĩ nĩo mandĩkĩte audio. Ndiũĩ Jose tũgwĩka atĩ nĩ ngwenda gũthaka audio ĩmwe, ndikwenda kũmĩikia harĩa, ngwenda kũmĩthaka hanini nĩgetha andũ mamenye kũrĩ ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, ke tũtigane nayo, ke tũtige kũmĩthaka. Iganĩrai tu nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, ngoro yakwa nĩ ikenetio nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga mũthomithie. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia na nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria ici. Nĩ twanyitanĩra na ndũkage kũ-participate handũ, na ndũkana participate handũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na guoya. Na ũmũthĩ nĩ tũigĩte no tũcokie
ciuria ciganona na guthoma o maandiko maria turari namo thiini wa Akorinitho wa mbere 14 na niturakinyitie kamraini ga 26 na ndikwenda gugacokera nigetha tuikai kuruke hau kianda. Bwana asifiwe sana. Na nindiramenya Ngai ni akuhete ugi, Ngai ni akuhete umenyo na ni akuhete utauku. Nowe maandiko maya ndirenda kuingira thiini wamo ri ni makuhutĩtie na ni mahutĩtie muno. Ũngĩmataũra atĩa? Ũngĩrwo hunjie ri ũngĩmahunjia atĩa? Tondu twĩ thiini wa makanitha tofauti. Huthira kanitha uria uwi. Uyu ni kanitha wa Theophilus, uyu ni kanitha wa Full Gospel, uyu ni kanitha wa Redeemed, uyu ni kanitha ucio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tareke tuthome maandiko thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 27. Na ndikwenda ũtuire mũndũ cira, na ndikwenda we turathoma arĩ kanitha wa kanana niĩ ndĩtuire. Bwana asifiwe sana. Tondu rĩu haha ti kanitha witũ wĩkaga. Ndũgoke na kanitha wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu na ithuĩ witũ harĩ ũndũ wĩkaga. Haya, kamaraini ga 27 iroiga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ, nĩguo, na matigakĩre atatũ. Kwanyu kũrĩa wanathiĩ-rĩ, thiomi ciaragio nĩ andũ aigana? Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũkũndaũrĩra na ũnjĩre, tondũ na ciũrio nani haha ngũkũria ũthomithio ũmũthĩ. O mũndũ ihinda rĩake. Thiomi ici-rĩ nĩ cietanagĩrĩra. Arĩ na rĩithe witũ, o mũndũ ihinda, ta thikĩrĩria, na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. Thiomi cia mahinda maya tũtaũraga ũndũ ũmwe. Thiomi citũ itikoragwo na prophecy thĩinĩ wacio. Ndikane twanyitanĩra. Thiomi citũ itikoragwo na kuohora thĩinĩ wacio. Thiomi citũ itikoragwo na kĩhonia thĩinĩ wacio. Thiomi citũ nĩ cia kwĩgana no ũthiomire kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wanĩrĩire aiguo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro very sensitive. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ti wa gũcuhwo nake. No nĩ tũmũnyararithĩtie thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa hũrĩtwo ya kwaria ũhoro wa family planning atumia makĩhunjia nĩ nditũ. Ĩtũmire nginya ũmũthĩ njarĩrie ũũru handũ nyuma harĩa Mwea nĩ mũtumia. Rĩu ũkwenda rĩu twĩke atĩa rĩu? Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Theophilus, no kaĩ he handũ ratũhatĩrĩirie. Tũroigire twĩkagĩra mĩigua, ndamwĩra ndikwenda ndaimono. Reke nyue gacai, nĩguo ndĩmwĩrire ndikwenda ndaimono. Kenyue gacai gakwa na thayũ ndĩthiire kũrĩa ndĩrathiĩ, ti kũrĩ we ngũkaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrire.
ndikwenda ndaimono reke ndĩnyuire gacai gakwa na thayũ ndĩthiĩre kũrĩa ndĩrethiĩra. Bwana asifiwe sana. Njira kengĩkire angĩkorwo na kĩũria no ũru o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Haha ũranyona ndĩ kanitha, haha ndoka kũnyua cai thoma maandĩko, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ marĩ nĩ ihinda rĩa mandathi. Ndamwa itakĩhingĩte, itakiugĩte nĩ ndĩhingĩte ni. Bwana asifiwe sana. Tawitũ nĩ mwĩhoke. Mbara tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio, rũmena rũthũũro tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Harĩ mũtungatĩri wa njethire last week, ini this week kana last week, Mwathani arogocwo akĩnjĩra kĩhunjio kĩu nĩkĩo ahunjagia gwake kanitha na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra we nginya mĩcemanio-inĩ ya atungatĩri ndathiaga nĩ aingatirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra hoera ngĩe na hinya tondũ niĩ ngĩhunjia ũhoro ũcio ndĩ mũtumia nawe wĩ mũndũrũme nĩ harabatarania Ngai, na tũkĩhoya mũno kĩmwĩra thi ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa thiomi andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa thiomi. Na nĩkĩo tũrathomire kamũra-inĩ ga 26 ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Rumwe rũiguĩkaga harĩa, rũrĩa rũngĩ haha, ũngĩ nĩ thaburi haha raina. Bwana asifiwe sana. No tũrerirwo kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Atĩ kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ na matigakĩrĩ atatũ, nĩ watho kiugo-inĩ kĩa Ngai. O mũndũ o ihinda rĩake na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. No mũthĩ mũndũ wa gũtaũranĩra akoragwo arĩ o ũmwe kanitha-inĩ. Karoho Mũtheru okaga harĩ o mũndũ ũmwe. Mũndũ wa gũthioma karĩ o mũndũ ũmwe ũthiomaga. Nĩ mũĩ thiomi cia Roho Mũtheru ti cia andũ individual. Nĩ mũĩ rũthiomi rwa Roho Mũtheru ti rwa gĩthirĩ wiki ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Mwathani arogocwo. Tathiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki na mũndũ wa Ngai erĩ, Balamu na Balaki. Gatagatĩ-inĩ ka mũiguĩre na muonere warĩ tofauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai okire atariĩ ta mwaki mbere ya ndigiri. Ti ndigiri yaririe ta mũndũ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai waririe wĩ thĩinĩ wa ndigiri. Ũkĩũria mũndũ wa Ngai tondũ ndarataũkwo na ndarona, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku? Githĩ ti niĩ ũtũire ũthiaga na niĩ kũndũ guothe? Nĩ ũrĩ wona ngwĩkĩte gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ?
roho aria niguo mundu ucio wa Ngai ahingukire maitho. Haya roho angiaria ahinguraga andu maitho na kohora kiria kiohetwo ni daimono. Mwathani arogocwo. Ngai itu ni mwihokeku. Dini ti kuigirirwo, thiomi ti kuigirirwo moko. Thiomi ti kandi ya giathi kana ya kibatithio. Ni heo cia Roho Mutheru iheanagirwo giti-ini gio thingu na gio theru na giti-ini gio thamaki. Na no thiomi no irekererio hari mundu wothe. No ithuĩ tondu tutiĩtĩkĩtie nikio tuonaga thiomi tari cia ng'ania. Asa ti cia ng'ania. Bwana asifiwe sana. Roho Mutheru wa Ngai aroge iguru rianyu ariũ na ithe witũ. Aroge iguru ritũ nigetha twiguũrĩrie uria tari na uria hana. Hari mundu njũririe atiriri, Roho Mutheru no oke ogithie na njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho Mutheru wa Ngai akinyagira kiria gĩgĩake na kiria thĩtwo akinyire, kiria gĩtheru na kiria rendo atherie. Tarora mundu ta Saũlũ, mũgambo ũkĩmũria Saũlũ, Saũlũ nyariraga nĩkĩrĩ? Kayarĩ gwake mũciĩ, githĩ ndarĩ njĩra-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩũramenya hĩndĩ ĩyo ya tene Roho Mutheru wa Ngai okaga party time. Ati naguo Roho Mutheru ũkĩgĩa na Samson, akĩgĩa na hinya, akĩhota kũgaganyũra. Naguo Roho Mutheru ũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũgĩũka ũkĩgĩa nake, akĩhota kũraga nduba na kĩana kĩa mũrũthi. Ũguo ndarĩ wĩra atangĩruta Roho Mutheru wa Ngai, tondu nĩ mutheru harĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na matunda marĩa mwaragia ũhoro wamo, matunda kenda ma Roho Mutheru, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ tũkũbatara tũmathome rĩmwe kwa rĩmwe. Kaba tũcoke natharĩ, no tũrĩthome rĩmwe kwa rĩmwe, tũtigakorwo tũtiahũrire mbira. Nĩkĩo tũrahũra mbira kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Nigetha tũtaũkwo na tũmenye kanitha ũyũ wa kanana ũbatiĩ gũikara atĩa. Weri nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai rĩa Roho Mutheru? Niĩ rĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai? Tarĩu woka mwena-inĩ wa tungatĩri rĩ, othe mendaga kũheo itunda rĩa deliverance, tondu thĩinĩ wa itunda rĩa deliverance kana ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkuo mbeca ikoragwo irĩ. Iyo niyo area ĩrĩa ndongu mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tungatĩri matiendaga kũigua ngiuga ũguo. Andũ othe mendaga gũkorwo nĩ deliverance, andũ othe mendaga gũkorwo nĩ aruti magongona, na makaria ũru, tondu kũu nĩkuo mbeca irĩ na nĩkuo mbeca ikomete. Na nĩ tũmũthomithĩtie na tũkamwĩra ona Saũlũ aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, erire ngombo ya ithe ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri.
mwathani arogocwo nĩ kũĩkaine gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa tũhũ. Na ithuothe ahunjia twendaga gũkorwo twĩ Petro, twendaga gũkorwo twĩ Johana, twendaga gũkorwo twĩ James, tondũ nĩ gũtongorio nĩ ũruti wa magongona nĩgetha ngĩe kanyamũ, nĩgetha ngũre gakari, nĩgetha nyone mbeca cia gũthiĩ kwenjwo. Ta Josephine Wanjira nderĩgĩte kũndũmĩra mbeca cia kwenjwo, rekei ndĩmũthitange, nderĩgĩte tau ndĩratigĩtie hanini mũno Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia othe twaingĩrĩire deliverance. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ithuothe twaingĩrĩire magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo mwathani arogocwo. Ithuothe nginya onaniĩ tũingĩrĩire deliverance, tũkaingĩrĩra magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo, tondũ area ya deliverance nĩ area nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta ministry ya finance bũrũri-inĩ, kana ministry ĩrĩa ĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, wĩra ũyũ nĩ mũgayane. Nĩ kũrĩ itunda rĩtahutagio matunda-inĩ macio kenda, tondũ no umeng'o ũtarĩ ũrarĩa, ũtarĩ ũrahotherwo, ũtarĩ kũroka mũndũ kũruta sacrifice, ũtarĩ mũndũ gũkũria wĩ mwega, andũ arĩa watungata magakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. No nĩrĩo rĩtongu mũno ũthamaki-inĩ wa Baba. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩtĩkĩra tũmacokere rĩmwe kwa rĩmwe, na ndiramenya kana tũkũmaikia gatagatĩ-inĩ ka kanitha ũyũ wa kanana, tondũ anga nĩ ũgũkĩraiha mũno. Bwana asifiwe sana, nĩgetha twĩtaũkwo na twĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ no ũkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru no ndũgĩtaũkagwo, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ agĩtaũkagwo agagĩkunĩka, ndũkae kumĩra ũmwe outdo. Ũkĩra pastor wanyu we ũhunjie gũkĩra mũtumia wa bishop kana bishop wanyu, ũkũingatwo kanitha rũcinĩ, ũkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ motugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai, na wĩ mũmemba kũrĩa kwanja nĩ kũhata ũhataga, we wĩ kiri na we ucoke haha ũke atĩ warũgama gũtambũrũkia kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiguĩka na kanitha wothe ũkagĩa na presence ya Ngai, tondũ wĩna kĩheo kĩu nĩkĩo kĩgũthagwo. Na hunjia nĩ marahunithia ndĩrĩ ũmwe, ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Na wahunjia arĩa maroimĩra upcoming pastors mena ihenya ta ndagĩtarĩ cia bũrũri wa Kenya, marenda kũingĩra huduma-inĩ matongete na magĩte igweta. Bwana asifiwe sana. Nikionaga rĩngĩ ndagĩtarĩ ikĩrĩkia gũthoma nĩ ũndũ wa kũrĩha mathibitarĩ, mũndũ wothe nginya ona wathi kũrengwo ndwara no operation, wathi gũkũrwo igego ũkerwo kĩni kĩu nĩ kĩrabatara kũrengwo, anga he virus ĩho gĩthĩnjwo, mbeca ciongerereke. Amen. Ũguo nĩguo andũ othe mahana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩho tũrũgamĩire, maroka na ihenya rĩeho
maroka na ihenya riho ria kwenda gutonga rucini ti tondu nao ni etena ni arathime. Bwana asifiwe sana. Je, kana ni muranyita uria ndiroiga? Tathikiriria kamera-ini ga 28 na kwaga mutauranirire mundu ni ekirire ki hau kiungano-ini gia kanitha akiarĩrie we mwene o akiaragiria Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Umuthi mundu angeina rwĩmbo rumwe atuĩkaga mũhunjia wa ũhoro, amenya guthama raini igĩrĩ cia Bible agatuĩka mũrĩithi na akambĩrĩria gwĩtia sacrifice. Ndarũgama ndahingũra kanitha ũmwe tu we. Bwana asifiwe sana. Urutani nĩ mwega na nĩ ũkĩrũkanĩte. No umenyerere muno nyumba yanyu ndikanorotwo ta nyumba ya ariũ a Skefa. Umenyerere maituguo, thoguo, tataguo, soguo ndakanahoa ihoya rĩ ũrimũ ligakwerekeria thĩna-inĩ. Nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mutumia kĩrimũ to nĩguo ndĩmwĩtaga. Mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mutumia mũũgĩ, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mutumia wĩyendete. Ndarĩ prayer request ingĩendaga tiga o ya gwake, na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Bishop taringithia ihoya, taringithia ihoya, taringithia ihoya. Wĩra no waku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ tũhoyaga nao, twahoya nake rĩa mbere akenda tũhoye rĩa kenere, ngama rĩa gatatũ ndirahoya, githĩ ndikũhoire thimũ-inĩ. Ikara na macio ngũhoire na wĩiganĩre, tiga kũngia kũrĩ andũ angĩ me raini-inĩ. Karĩ we njahe kĩũmbĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩũkĩra gũthiĩ bafu, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere akĩnyua cai, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ kĩoro, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ ndũnyũ. Rĩu nĩ ndakinya ndũnyũ ndĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia ta hoera maigue nĩ ũhoyagĩra. We ndũkahane nyina wa ariũ a Zebedi, tiga ũrimũ nĩguo kiugo kĩratwĩrire. Mwathani arogocwo. Arang'ang'ana gatagatĩ-inĩ ka andũ kang'ang'ana. Mwathani arogocwo. Agakinya he Jesu na aroka ahũmĩte na gathigino gaceke. Wĩ mwega mũrutani. Nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũikaraga harĩa kona-inĩ. Nona hau ona aratua mendũgũ mũno na Jesu. Ona ngũkaga nĩ tondũ wa ariũ akwa. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa rĩ, ũmwe agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo no ũrĩa ũngĩ agaikara mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya ona inyuĩ. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũka na kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya na nĩ kũrĩ aciari mahakanagĩrĩra ciana ciao nĩgetha ituĩke atungatĩri. Aga kuoywo akahakana nĩgetha atigĩrĩre nĩ aingĩra ũtungata-inĩ. Nĩ nyina wa ariũ a Zebedi. Bwana asifiwe sana. Nathi ahũmĩte eheretie andũ eheretie ndaro mũtumia mũtungu mũthiginu. Nĩ ũkũmweherera. To kĩũngano-inĩ nĩ kĩnene, arabu ena hinya na nĩ mũraihu. Ũgeciria nĩ ibataro rĩa bata mũno ateng'eria. Hallelujah. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrutani, niĩ ndĩ na ihĩ ici na ngwendaga kĩmwe tondũ nĩ gĩthomu na nĩ kĩũgĩ, nĩ gĩtungu kĩerũ.
na gitire hangi cia matu gitire kaogo niana kiare arongaro ni aciari aria maringagiriria andu ciana ciao ni aciari aria matetagira ciana ciao Bwana asifiwe sana na maundu macio ni monekaga muno ruracio-ini tamwirite witu ndari kaogo na ndari undu no hindi yo ri arafu ni wamenya ni athomete ukarigwa ati kawe uguthite kuo we illiterate kawe uguthite kugurana utari muthomu riu nyina wa Zebedi agikinya hari Jesu ahomete muno ndoka gukwira atiriri ona prayer request yakwa ndiuma nene mundu wa Ngai munabii mundu wa Ngai ngwendaga mwanake ucio mwe wakwa ri umwe gakorwo niwe guikara mwena waku worio no cio ngi agakorwo niwe guikara mwena waku wo motho Jesu akimwira menyagai uria murahoya mwathani arogocwo ti wira wakwa na nikio gituma wone na kanitha-ini andu matiri maragi marakiroho uhoyagira andu ni twaregana na mirimo yothe ni twaregana na mathina mothe na nikigongona-ini ni twaregana na mathire ukona mundu arite raini ngoka gukwira atiriri ndina thire wa bengi ngwendaga uhoe na ni uhoire uguo ndaretikia arenda gukugia na nikio gitumaga andu mature mataringeirwo ciama na ange makaringirwo na ruai ni gwakanjwo roho wa mathire kigongona-ini Ngai ni thengio na mundu ucio akaiganira nake ainukira ucio kuinuke murathime Bwana asifiwe sana niiri ngukaga tuhoe tondu ndirerirwo ndina kansa ya nyondo na ni uhoire kansa haria kigongona-ini ukarigo te kohoire kansa ya gutu watiga ya nyondo hihi ukona itatiga githe kansa ti kansa githi tutihoire ukira mundu githi tutihoire ini tuhoire no ni ngenaga uhoire one on one ne nyina wa Zebedi mekwe ingi Bwana asifiwe sana no magutindikiririe ciana ciao ukamaka mwathani arogocwo Ngai arotuteithia Maandiko makoiga atiriri kamara-ini ga 29 haya nao aheani uhoro ni maragie o eri kana atatu na andu aria angi makuranage uthikiririe muno makuranage uria gukugwo andu aria angi makuranage uria gukugwo Bwana asifiwe sana hau takururira na weyuria atiriri we ni uri kuranaga uria gukugwo ni turi kuranaga tondu twaingira thiini wa matunda-ini mothe ma roho ni kuri na itunda riho ri cama muno tukuritaũkwo na tukumenya uhoro wario ria gukurana maroho Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime muno na amwike wega haleluya tathikiriria uguria Paulo atariirie wega uhoro uyu thiini wa kanitha wa Korinitho thiini wa kamũra-inĩ ka 30 no riri mundu ungi uikaire ho angikorwo ari na undu aguũrĩrio uria wa mbere ni akire tikage bara ni gukorwo gutire kigiria
muheane uhoro inyuothe gutire mundu hingireirio uguo gutire mundu utangiamukira roho mutheru amen gutire kigiria muheane uhoro inyuothe mwi kiungano-ini ni ithuĩ twetumĩrĩire ati no nginya ngatongoria kiungano tone nie bishop wakio Ngai ejehererie roho uyu wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa ngorwo ngĩmenya na ngĩtaũkwo kũrĩa kwĩna thambia aitĩ mangĩharũrũkĩrio roho mũtheru wa Ngai ona niĩ mandungate kwajera ũkorwo ndwĩkĩraga kĩratũ kĩega wĩkĩraga kĩratũ kĩa mũkanya kĩa inamu ndũngĩheo handũ ona ũngĩkorwo ũgĩtungatwo nĩ roho mũtheru tondũ kanitha ũiyũrĩte mũthutũkanio wa iruka ũiyũrĩte rũmena ũiyũrĩte kĩhũthanio ũiyũrĩte ũigano ũiyũrĩte kĩnyararano na gũtĩĩra andũ maũthĩ gũtuĩra andũ cira njukũ ciacokire festere rĩu nĩcio imire mĩkawa-inĩ na saruni ogo ndũrĩ ũramenya njukũ iria moto habari moto siko festere sasa si wabici-inĩ cia makanitha nĩcio imire saruni nĩcio imire mĩkawa-inĩ njukũ si thĩinĩ wa first room iria tũthiaga kwĩharĩrĩria tũgĩkĩraga matonyo mega ta marĩa ma Harũni erirwo ekĩrage akegemia Bwana asifiwe sana nĩcio imire kũrĩa matuka-inĩ sikiuma mbucĩrĩ-inĩ kwa nyama sikiuma saruni-inĩ sikiuma nduka-inĩ ikiuma mĩkawa-inĩ si nyũmba-inĩ ya na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũu nĩkuo njukũ irĩ nĩkuo rũthũũro rũrĩ nyũmba ya na thĩinĩ ĩrĩa maandĩko moigĩte waingĩra rĩrĩa ũgwĩta thoguo ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ cokia mũrango ũmwĩre ũrĩa nyũmba ya na thĩinĩ ya hitho gwĩta thoguo nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa njukũ nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa waganu nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa kũninana Ngai aromũteithia ariũ na ithe witũ mũigue kana mwage kũigua arĩa mĩiguai kana mũikare niĩ ndaria ugakoraga nĩ wabici ya kanitha no andũ mekũu nginya thaa 8 no gũcora maracora ũrĩa mekũrũnda athuri ene ũrĩa mekũrũnda athuri ao ũrĩa mekũrũnda atumia ao ũrĩa mekũnina ciana ciene no njukũ theri kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩnyinyi kuo amen na nĩkĩo mũrerwo mũkũranage ũrĩa gũkugwo na rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio ũrĩa wa mbere nĩ akire ona ũngĩguũrĩrio ndũngĩario ũtarĩ na rũtha rwa bishop his grace honorable right reverend Bishop John Githiri atarĩtie rĩ na atakũhete rũtha rĩ rĩu andũ nĩ maguoyohirio ti roho wa Ngai ũtungataga kĩgongona-inĩ nĩ roho wa guoya roho wa guoya nĩguo ũtungataga kĩgongona-inĩ na gĩgũtũma wone nginya atungatĩri nĩ mathiaga makaga handabu atĩ mũndũ arĩrio kĩroto na kũu arokaga kwĩra ndaũrĩra njĩra ũrĩa warota wanengerwo kĩroto kĩa bishop njĩra nĩngũthiĩ kũmwĩra we atakĩrĩ we warĩrio nawe ndũthiĩ ũkome orote ũguũrĩrio ũrĩa hana ndutigane na ũcio warĩrio nĩ Ngai Bwana asifiwe sana tondũ nĩ tũnyararithĩtie kĩrĩa kĩo nĩ tumĩte raini-inĩ na kanitha ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩguo kanitha wa mũndũ wathe na wonje wothe wĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ atũteithie
ugakoraga mundu ni aguũrĩrio ndu no ndangĩaria bishop atakimuhete rutharie bishop no thĩinĩ wa kanitha, reverend no thĩinĩ wa kanitha, pastor no wa kanitha thĩinĩ wa kanitha. Nĩkĩ tura pastor, nĩkĩ tura bishop, nĩkĩ tura nurse thĩinĩ wa kanitha? Githĩ ngoro no nĩgetha ĩkona Ngai na nĩ wamĩhingĩrĩria na nĩ yaguũrĩrio ndu na to kwĩragwo atĩrĩrĩ ndukambe kuma thaa ici harĩa njarĩ nĩ harũrũ. Aguũrĩrio ũhoro waku, horia itũrendio tũu Josa na kũu napiga makelele. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, no ndũngĩrekwo warie kwa njoro korwo ndũhothaga we mũhothi ũronekana ndũrĩ riboti ũngĩaria ũiguo. Thauti ya mũthĩni ũragĩra ngoro, ũgĩ wa mũthĩni ũthiragĩra nda. No gĩtongona kĩngĩaria nonsense kanitha-inĩ nĩ gĩthikagĩrĩrio as long as nĩ gĩgũkĩhotha rĩ nĩ atĩ ũngĩ. Nĩkĩo Jesũ oigire nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩ kĩnyararĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhonokia, na tũreke tũgĩthoma na tũgĩtaũkwo kanitha ũyũ witũ wa kanana. Ngai witũ atũconjerie muonere wa maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ ĩcenjie, mugĩre wa maũndũ ũcenjie. Mwathani arogocwo. Take njokere kamũra-inĩ ga 31 nĩgetha nyingĩre nĩ ga 31 kana nĩ gake nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane we ndũrĩ kĩgiria ũheane ũhoro, no ndũngĩtĩkĩrio ũheane ũhoro inyuothe mũndũ hake nĩgetha andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Nĩ twĩ thĩinĩ wa Korinitho, githĩ mũtiranyita harĩa tũrĩ? Haya, kamũra-inĩ ga 32, namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Hau nĩho ngwendaga naho nyite mũno. Maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ mũnabii mũnene ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona. Gũtirĩ andũ mang'athagia ta hunjia, ona arĩa ndĩnao nĩ ang'athia mũno na meyonaga merebo ĩ kũraihu mũno. Nĩ matukũ manyinyi na nĩ matukũ matare. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩara gĩa kũnjorota, thiĩ na mbere na kũnjorota. Wĩna kanua ga kwaria ũrĩa ũkuga, thiĩ na mbere na kwaria. No nĩ ndĩho gĩtĩ-inĩ Theophilus Church, Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example nani. Wĩna moko mathaka mũno magemu mũno ona mathambĩtio magũikia. Nĩ ndaikĩria bishop guoko, ona wanaikĩria reverend wanyu guoko. Ikia, thiĩ na mbere na gũikia. Waneona wĩ mũgima mũno kĩroho-inĩ, no thingĩte mũno. No roho wothe wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩngĩ, tarora mũnabii mũthuri mũkũrũ ahotire kũraga atĩa one mwaganu rĩ, one mũndũ mũũru rĩ, ahotire atĩa kũraga mũnabii mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩthĩ. Na mũndũ ũcio wa Ngai nĩwe ũrathiĩ kwĩ Jeroboamu wa Nebati akamwĩra mũthamaki, kĩgongona gĩkĩ ũraka ndũbatiĩ gwaka, kĩgongona gĩkĩ ũrathondeka ndũbatiĩ gũthondeka wĩ mũthamaki, ũyũ nĩ wĩra wa ũthĩnjĩri.
akiuga uyu ni muguruki akimuikiria guoko gukega gucokana o mundu ucio tondu ari na heavy anointing akihoera guoko kuu gugicoka wega. Bwana asifiwe sana. Ari igo ni munabii muthuri mukuru o akinegenaga. Amen. Akiuga uyu ti mundu wa Ngai, uyu ni mukuru. Ukuga ti mukuru no thiko waga kumenyerera uge wa Ngai, waga gutaukwo ni Ngai, uguthikwo wi mwithi na unabii waku. Guthikwo ndi mwithi na unabii wakwa ndaga kumenyerera. Haleluya. Na thini wa thi ya kiroho ngiaga gitio nduhotaga kupenetrate wega, ona ndugia na breakthrough ya maundu. Ukoraga maundu maingi ni gustrain ra strain ke guhe thiri nigetha ucenjie no igwo mirika gitau na mirika guma na ni modelitu. Haleluya. Ngai itu ni mwihokeku. Tusokere hau na momaro homa anabii ni mathikaga ni anabii o ene. Amen. Uguo ngiona mutungatiri utarambikira bishop wake kana reverend wake ukamenya ucio ni muguruki wa icere no ndamenya kana kuri aroima ni roho wa withi, ni roho wa nyinyi, ni roho wa anointing. Roho wa Ngai ni athikanagira. Bwana asifiwe sana. No ni kuri mangi magitugagiria mendaga gutiiwo mo macio ni tukumaigua thiini wa ibuku ria Mika kamwe kundu murigithi mutirio haha tugithoma maroho matunda maroho mothe kenda ni tukaingira ibuku-ini ria Mika na ni tukaingira ibuku-ini ria Jeremia. Bwana asifiwe sana. No kamwe kundu muri andu Ngai. Kamulaini gathate thiri ni gukorwo Ngai ti Ngai wa ngui. No Ngai uria ithuĩ tutungataga ni Ngai wa ngui, ni Ngai wa macindano, ni Ngai wa macindano. Ndakwĩra ngũikara ũguo nĩ ekuona. Ndũkanainamirĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ona angĩkorwo ena anointing ĩrafuru. Inamirĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hau nĩ njũĩ nĩ mũkũrakara. No rĩu niĩ mũkũrakara njoke ngome rũciũ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakwa ndĩna appointment rũciũ ndĩmwĩre rĩu rĩ ndingĩrĩte wĩra kiumia gĩkĩ rũcinĩ nĩ ũrona ta fatiki ĩthirathirĩte. Na no menya fatiki ĩkoragwo ĩhana ta ũgũrũki, nĩ ona ta ũgũrũki ũcio ũthirathirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ Ngai wa thayũ. We nĩ ũhunjagia Ngai wa thayũ harĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũkoragwo, kana no Ngai wa rũmena, Ngai wa rũthũũro, Ngai wa ngũĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa maamũre mothe. Nĩ waigua nginya gwitũ mathĩna maya nĩmo monekaga makanitha-inĩ kwa andũ arĩa amũre mothe. Rĩu tũgagĩcoka haha kanitha-inĩ wa kanana nĩho ndakwĩrire wĩ thĩiniĩ mũno mũno wa ibuku rĩa Korintho, na nĩ kanitha mũritũ mũno. Tarekia ngũcokeria kamũra-inĩ ga 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ, kana yaku tiguo ĩroiga, ma andũ arĩa amũre othe. Ngũĩ ici ikoragwo kuo. Ũtaũkagwo atĩa nĩ kiugo gĩkĩ? Amen. Ndiĩ kana tũranyitanĩra, kana nĩ mũthamĩri andũ a Ngai? Ngai wa ngũĩ, Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri, I'm so and so. Ngai wa macindano. Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ Ngai wa macindano, nĩ Ngai wa fashion and design.
Haleluya. Ala migua ikana muikare. Mutithiete toro andu Ngai muri hau kiomiririe ta njokeria ikiuria giki. Ugikuaga atia no gitaukaga atia no kinyitaga atia. Tubatie ni kuongerera ha, tubatie ni kuruta ha, tubatie ni kuruga ha twage guthoma tondu ni haratuhutia ithuothe. Thiini wa raini ya 34 atumia ri mari ciungano-ini cia kanitha no mekiragire we macio mahiga niki nani thitwambiriirie kanitha we twi kanitha-ini wa kanana na ni wa andu individual na githe dia kuprepate. Bwana asifiwe sana. Githe ndukire mutumia ona haha atumia akire waingi utaukagwo ni kiugo giki atia. Atumia ri mari ciungano-ini cia kanitha no mekiragire amu gutingiheanwo rutha maragie wega no maikarage mari agwathagwo o ta uria watho onaguo utuite ni watho uriku uyu. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria gwetha kamuhuko gato mahiga to ni uguikambia no kaireti kunyita haha uhunjirie ma atumia itu, atumia ni atumia aya Bwana asifiwe sana. Ndenda mucokie ciuria ici ndimwirire mucokie mothe ni mugucokia ciuria utaukagwo ni undu uyu atia. Itana mwira uria ni ndaukagwo itekuongerera kairia kai kana gakururo gati itekuruta ndikae kuruta muteini wa muoyo. Haya na menda kurutwo undu thiini wa 35 ni moragirie athuri ao ene kwao mucii amu mutumia angiaria kiungano-ini gia kanitha uguo watuika undu ungiconora andu. Woi kedigite riri mwathani tiga kundora uru brother, tiga kundora uru my sister, twi kiugo-ini kia Ngai. Tegona ni ngomongo niguo Goscharuthi aroiga ti bahiti tuhiga ici ni ngomongo. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai wainite Paulo ari itura-ini ria Athene. Ndiu ni wainite rwimbo ruu andu acio uria maturite na uria maikarite ai gutiri undu ungi mangiaiguire na gutiri kigongona kingi moi na ndiroiga ni uru kana ni wega niwe ui kana ni kuruta kana ni kuongerera tejikire helmet niguo ithira wa joro aroiga. Bwana asifiwe sana. Nigenaga ni tondu muri andu a Ngai no rutani wa Ngai ni wa Ngai. Atumia ungi muri riu ni athuri ariku turoria ni athuri ariku riu ni ucio urerwo urie kiuria ucio tanatiga warugira andu bia rucini ucio tanatiga wahetu mai twa gwithamba. Amen. Na ringi ni murebi hau ni ndetha tuthie Ngai nowe wina thiri ya kiugo giaku. Ngai tu ni mwihokeku. Roho Mutheru nowe wina thiri ya kiugo giki. Ni njui ni tugwenderera, ni njui ni tugucaririria.
no ndakuhe homework tiga gutinda ukinoga ni ndakuhe homework ati na menda kurutwo ndu ni moragirie athuri ao ene kwao mucii na ni muthuri uria thendaga kuona tondu no wa boda boda tindari kundu inukagio kimuragia ni muthuri namba cigana ni namba imwe tondu we gwaku amen kwaya gukorwo we ona niwe muru muthuri guo ni mwega niwe muthukagia niwe tumaga eki ati ni muthuri ucio thendaga kuona ucio huraga mahiga no ucio muriu piu ucio inukagia muriu ni ucio no ucio turaga ugaga ni mumaraya ni urerwo urie kiuria no ucio turaga ugaga ni obanite ithe na ito gukiobo wombe to kihikio ucio ni urerwo uragio maundu ndikani uranyita ithe turi urutanini na nyenda kumuhe uhoro uria wihoi nigetha mutikae kumakana mutikae kuhingika. Bwana asifiwe sana. Leo tutiramba kwaria uhoro wa thuri ahonoku mutikareke twambe twaria uhoro wa thuri ahonoku haha tafadhali. Aba woe muthuri ucio waku muru ucio taheaga nginya sapa ni kurakara ni urie muru ati ono wamuona ugaga ino ni ngima na hatire uyu ni muthuri namba cigana ni namba imwe niguo ndakwira mzee namba moja. Ndirenda twambe twarie uhoro wa thuri ahunjia, ndirenda twambe twarie uhoro wa thuri ahonoku, ndirenda twambe twarie wacio makoragwo manyaririkite thiini wa society. Nona muthuri ucio nyuaga Bwana asifiwe sana. Agethugumira haria alafu agacoka akaingira akoragia ciana ni munjui nyukwa mwiraga nie ndiu atwiraga we niwe baba riu akamenya atiririo na muri gutiri muthuri ungi ukaga kundu kuriku mwathani rogoco ni mugeretie muno ni ndona ni mudiri twacokia ni ndaukagwo tondu mutumia ni geria igucokia andu Ngai ni nguthoma message ciothe ni ndaukagwo tondu mutumia akoragwo ahananitio na roho mutheru amen endagwo anyitirire kanitha na muthuri akahananio na Jesu Kristo endagwo tataikikurukia message ndiki guthomerera nimu afange kuria rutha mbere ya guthii gutungata kuria rutha mbere atanathi gutungata. Bwana asifiwe. Na mumenye ithuothe twi kirathi ndugatua ati nie ni njui uria ui no roho mutheru no ndenda wambe woe muthuri ucio waku unyararite muno muthuri ucio waku uthuire muno muthuri ucio waku uhorithanagia na andu anyu muthuri ucio waku umenithanitie na andu anyu othe ndenda wambe umuoe. Haleluya. Uyu ndarihaga nyumba mutu atua kugura wangi maguraga kuota tutihonaga alafu acoka toyira ngima metha-ini ariaga nginya ya ciana riu ndenda woe athuri acio uramena tutikwamba kuoya athuri ega ahonoku a Theophilus. Bwana asifiwe sana. Godsel mse namba moja tondu ona ahana atia niwe kiongo kia mucii ngwenda guthoma message cigano na hau Jose ikikuruka hanini ni modeli to mse namba moja Margaret Wangari Mirwajira roiga mse namba moja Margaret Wangari roiga amen we are running bishop amen renda mukene uguo ni kumenya turathoma ni guthoma turathoma Nyambura aheo gitio ori atarie muthuri amen. Ngai atumia matihuraga thuri ciugo icio ni cia andu mataruaga na thuri muraria ciugo ngima na mutirumaga thuri. Bwana asifiwe sana. Ni hakwa ndaukagwo muthuri niwe kiongo kia mucii
na hananĩtio na Ngai nĩ kiugo. Amen. Witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Wangari no gwĩthekera mwena Virginia Mukina. Ithira wa Njoro igate mutumia arugamĩrĩire kanitha, kwoguo niwe ubatie kwamba guthie thĩinĩ athaithanĩrĩre kĩgongona. Mina wajiko tareke salvation starts at home and ends to the church. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩndenda mwaragie ũhoro ũyũ nĩgetha nyite. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ. Na nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa rĩ, no ũndũ ũmwe na kiugo kĩa ngũrwe. Ngũrwe giaga ahonokie. Giaga ahonoki mũno. Na ciĩ mbeca cia narua. Nĩndenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũtaũkagwo kiugo gĩkĩ atĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke njokere rĩngĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34. Atumia rĩ, na kwanja ha gũthoma nyanĩrĩire, sawa sawa. Rĩu ũmenye nĩ inyuĩ Kenya Praise and Worship aroiga atĩa, mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ. Ngai agĩathana mũtumia athagwo. Ino atumia arĩa matandĩkaga, Catherine, atumia arĩa matandĩkaga meko atĩa tondũ meko ingĩ. Atumia matandĩkaga na itumirie maheanaga atĩ athuri ao nĩ aremi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Haha ngũthoma nyanĩrĩire kamũra-inĩ ga 34 tondũ nĩndĩramenya nĩ harahutia Awini Claire, God's Child, Liz Mwangi, arabu niĩ wamenya ndĩ mũndũrũme. Rĩu haha rĩu ũkĩreke thome na ngotoko. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre, amu gũtingĩheanwo rũtha maragie, wega no maikarage marĩ agwathwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Amen. Nĩwakĩona hau ndathoma tarĩ ritania ndĩrakiuga na menda kũrutwo ũndũ. Ani watumia hujia mang'ũrĩkagĩra. Haha hujia atumia mang'ũrĩkaga ĩ. We. No tũtikuongerera na tũtikũruta. Amen. No nĩ tũgũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Sawa sawa. Nĩgetha rĩu mwamba mũige mahiga thĩ. Sawa sawa. Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragia athuri ao ene kwao mũciĩ. Haha rĩu mũndũ agakiuria atĩrĩrĩ, rĩu marĩ oke wa kane rĩ, na niĩ ndĩ kiugo-inĩ na ndĩrenda thiĩ ndĩmũrie, ngũmũria atĩa na ndarĩ ũndũ ũyũ wa Bibilia. Kĩndũ kĩa mbere ngwenda ũnyite na ndirĩ anja ndĩrakũhe. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Njatũkano ya mbere yarehirwo nĩ mũtumia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Athuri makiona mũndũ ũyũ mũka nĩ egũtũhe ũhoro, nĩ egũtũtigithũkania na mũtũmbi. Njatũkano ĩkĩambĩrĩria. Njatũkano ĩno tiga nĩ mũrũ wa Ngai, tiga nĩ Jesu Kristo mbarĩrie gĩtũra gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ndũrĩ wona. No ũhoro ũcio no tũkũũthoma ihinda rĩaguo rĩakinya. Amen. Githĩ ndwakĩhũthahũthĩrwo rĩu. Haya. Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩria athuri ao ene kwao mũciĩ, amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Mwathani tũtinaruta na tũtinongerera na tũrathoma tũkeiguĩra. Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wakĩambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ?
kana wariukire o kuri inyuiki ni atia uhoro wa Ngai wambire kuhunjanirio ni inyue kana wokire kuri inyuiki. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Hau Johana ni agatuteithia. Mwathani arogocwo. Ibuku ria Johana ni rigututeithia. Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke guthomere kamera-ini ga 27. Mathano marathi na ni mathiete wega. Ogorwo kuri mundu wonaga tari munabii kana ta ari na maundu ma kirohori, mundu ucio ni akimenye wega ati maundu macio ndiramwandikira ni maria mathanitwo ni Mwathani. Ogongerera kana urutarute. Haya, no ni tukugia na reference ya kiugo giki o kanitha-ini uyu wa kanana. Mwathani arogocwo. Tareke njokere. Ogorwo kuri mundu wonaga tari munabii kana tari na maundu ma kirohori, mundu ucio ni akimenye wega ati maundu macio ndiramwandikira ni maria mathanitwo ni Mwathani. Tareke tuigire thiini wa ibuku ria Jakubu 1 muraini wa 17. Jakubu ni ibuku ririko? Ikoragwo ha Jakubu yakwa ina Jakubu kweli? Tahumburia imujire ni ndakinya. Tareke tuigire Jakubu 1 thiini wa kamuraini ga 17. Ndonake twambe tuthome kuma 15 wambe unyitirire hau oguo. Na mumeririria macio magia ihuri maciaraga wihia, naguo wihia wakurari ugaciara gikuo. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu 1:15. Na mumeririria macio magia ihuri maciaraga wihia, naguo wihia wakurari ugaciara gikuo. Amen. Ariũ a baba inyuĩ nyenda muno tigai kuhenio. Tigai kuhenio. No igo ni mwakanio kuhenio. Haya, muraini wa 17. Uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu mwene motheri maiguru uria utagariukaga na ndari na kiruru gia kugaruruka. Ndari na kiruru gia kugaruruka. Uheani o wothe wa iheo ciothe uheanagirwo iguru niguo kiugo kia Ngai kiroiga igaikuruka ciumite kuri ithe witu. Iheo ici taririkana mutumia wetagwo Debora ahetwo kiheo kiriku utungata-ini wa Ngai na teithagia Aisiraeli atia. Taririkana mutumia wetagwo Ana wa Panueli ahetwo kiheo kiriku na teithagia Aisiraeli atia. Taririkana mutumia wetagwo Tabitha kana Dorokasi ritwa riu rigitaurwo thiini wa Atumwo 9 muraini wa 46 ateithagia kanitha wa Ngai atia mahinda-ini macio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri atumia mahonokirio kuma waganu-ini na makianirira uhoro wa guka kwa Yesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mutumia Musamaria ri uria ndirakwirire muthenya ungi ni hari mundu ra commentiri undu ucio muno ati ndareciritie mai macio magithima kiu gia ithe wao Jakubu no gikorwo na munju, ndeciritie no gikorwo na ndinoho, ndeciritie no gikorwo na njururi. Bwana asifiwe sana. Na akijira ni akena muno na revelation iyo na ni mai maria aroimana. Mai maria kwa aroimana ri mena giko. Bwana asifiwe sana. Ndakenire muno ni mwalimu ucio ni ndu uria commentire kiugo kiu. Ni nduraga hunjagia na ndutanaga muno na CRI thukuru ni mwalimu wa secondary no ndecirio na tondu aroima na mai maya nima no makorwo na giko, no makorwo na munju,
ona tiga kunyotora mundu no makorwo na indo icio cia gwetirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo nĩora hanini oka nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Twagweta atumia igana. Twagweta Dorcas, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo. Tabitha, Dorcas nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩtwagweta Anna wa Panueli. Nĩtwagweta Debora mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Haya, twacoka tuiga atumia arĩa marĩ aganu rĩ, twakĩgweta my evangelist. Twagweta mũtumia ũrĩa wa gĩthima Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ ngwenda tũgwete tũririkane, wetagwo Rahab. Haleluya. Nĩ athaitĩire maguta ma Ngai. Abotige kũgweta Hana. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Rahab, na nĩtwagweta Debora. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Tũcokere hau kamũra-inĩ ga 17. Tũtikae kũnyarara mũno na tũtigakĩae gũkĩũra kanitha. Yes, Abigaili arĩ ũtungata-inĩ. Mũthuri wake etagwo atĩa? Mũthuri wa Abigail etagwo atĩa? Marĩtwa mwĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, Hana wa Panueli gũkorwo akuithia mũthuri na agĩthiĩ gwĩtũria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũndũ ũcio waheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ũnyite. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene, motheri ma thĩ, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranyitithania na nĩma acio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2, Sifira na Pua. Aya nao merirwo moragane. Makiuga we, mũthamaki, atumia a Hibirania nĩ ahiũ mũno. We. Na atumia nĩ ũgĩire kĩa ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũthĩrwo rĩu, nĩ mwahana ta mũrahũthĩrwo. No tũtirĩkĩtie. Sawa. Ndona ndĩmũhũthahũthĩrie, mũtikae kũritũhĩrwo mũno. Tondũ mũmenye ona our mom, Reverend Rachel, nĩ mũtungatĩri.
mwathani arogocwo. Na nĩ mũtungatĩri mwĩte ũcio no ndute ũira wake ũhoro wa koro yake na Ngai. Grace Roman, yeah, who the prophet is. Amen. Haya, nĩ mũĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Koro ya Ngai nĩkĩo ndathoma kiugo gĩkĩ. Ũheani o wothe wa maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na atumia mahetwo iheo njega. Nĩ moiga mahiga thĩ. Anga kabaigĩre kwa mũthĩ mũrare mũmakuĩte. No ndona atĩrĩ ndahota gũthũkia kanitha na nĩ Friday. Alafu no menya ũmũthĩ no nginya ngerie kwĩka atĩ nĩ ũndũ wa sadaka. Amen. Ngai witũ ndĩmwĩhokeku, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwendaga kũmũ-highlight ũguo nĩgetha mũtikone tarĩ mbara ndĩ nayo na atumia. Aca, nĩ kiugo tũtingĩrũga kiugo na gĩthomo ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩkĩo na ithuĩ twamba kũrora athuri arĩa arebi, athuri arĩa matagũraga mũtuko wao, arĩa marĩhagĩrwo nyũmba nĩ atumia no nĩ gũkĩaga mbeca magĩa nĩ marĩrĩha. Athuri arĩa mathagwo nĩ atumia nĩ makona Ngai. No haha no mũremwo nĩ gũcokia tondũ inyuĩ mũrĩ ahonoku na nĩ mũĩ maandĩko moigaga ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. Ngai witũ nĩmwĩhokeku. Hau kĩũria kĩrĩa mũtangĩhota gũcokia nĩ ndĩmũcokagĩria. Amen. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, ndona mathaa maitũ ta mathira. Ngai amũrathime mũno. Harĩ wanjĩra, a woman stands in for the church and should always be submissive to the man because the man is the head of the house. Andĩkĩte wega. No nĩ tũkwenda tũchunguze kana atumia aitũ nĩ matwathĩkagĩra. Nĩ kwenda ũchunguze kana we Peter Kĩmani waku nĩ agwathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 38. Wakorwo nĩ ũkũrigwo rĩ, ũikare ũrĩa ũmũrige, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wakorwo wĩ kĩrimũ ũikare ũrĩa ũkĩrimũ, tondũ anga nĩ ũroneka ta ũtangĩũhĩga ũmũthĩ. Haya, no menye harĩa tũrambĩrĩirie. Haya, tareke tũthome kamũraini ga 38. No rĩrĩ, akorwo kũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩ ũguo, ũcio nĩ agĩikare arĩa ũmũrige. Yaku nĩ ĩroiga ũguo Biblia. Kamũraini ga 39. Ũhoro wa gĩkinya hau ariũ a baba rĩ, kĩĩrithagĩriei mũno kũheanaga ũhoro, naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ, mũtikaũkananie. Mũtikaũkananie. Nĩ waigua nĩ ũhoro mũhĩtũkie. No ithuĩ tũhĩtũkagia tũkoiga nĩ wakwa bishop nĩwe ũthiomaga gwitũ. Ĩĩ nĩ mũthiomi. Ti cia bishop thiomi nĩ nginya ciaku tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthuro na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie. Tareke tũcoke harĩ ũguo thĩinĩ wa kamũraini ka rĩrĩ ga 26 wonaga gĩcokera haha gĩũka kũrĩkia. Kamũraini ga 26 biro igatĩrĩrĩ, ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Kamũraini ga kũrĩkia karoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ
maundu mothe ta nimekagwo na mwikire uria wagiriire na mekagwo na kihariro kiega. Ndiye kana andu ni mari kihariro nuni kwa andu matari kihariro wira-ini wa Ngai nui andu meciragia kugia kihariro ni kubanga iti wega. Andu meciragia kugia kihariro ni kuhuraga kapeti gagathera wega. No wega ni karabatarania gaikarage gatheru. No ni turabatara kugia kihariro kia ngoro ici. Ni ndirabatara kugia na kihariro kia ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Take njokere ringi. No riri maundu mothe ta nimekagwo na mwikire uria wagiriire. Maundu mo ni 46 ni 40 niki asa ni 40 kwaja. Iyo dinanyita wega na nsabajiko ni atumwo 936 40 iria gwaliti ni da okay ni 36 ya horo wa Tabitha na Dorokasi. Hau tugire tutikwamba kwaria tutirikitie nitukurikia. Sorry twithini wa Akorinitho wa mbere 14 litwika muraini ka 40. No riri maundu mothe ta nimekagwo na mwikire uria wagiriire na mekagwo na kihariro kiega. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe mangi kuria magiriire na mekwo na kihariro kiega gutire mbara. Maguta ni Ngai uitanagiriria. Maguta ni Ngai urekagiriria. Mari ma Muyunani kana Muyahudi. Mari ma munabii mundu waja kana mari ma mundu murume. Mwathani arogocwo. No kiria twikaga ithui ni kumisiusi maguta maya. Ni tumisiusaga maguta maya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Lekei tugie na uge wa Ngai, tugie na umenyo wa Ngai na tugie na utauku wa Ngai. Nitugucoka na thutha hanini ihinda riria Ngai witu egutwitikiria ni undu wa ciuria iria ngorio thutha uyu na ni njui ni ngucicokia. Mwathani arogocwo. Na ndamwira tutingiikia mahiga muno tondu ona our mom Reverend Rachel ni mwite ni ndungata ya Ngai na ni confirmaga ni mwite na ni njitikitie ni mwite ni ari koro ya Ngai ti koro ya kwigirira. Na ndiramuhurira ndebete tondu ni mutumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Ni njui ni ari koro ya Ngai. Na ingetio atumia aria ete mekoro ya Ngai ni wengiamba kuneana acio angi ndimathurimite wega no gukimathurima. Amen. Ngai to murathime na mwike wega. Thayo wa Ngai urogia hamwe na inyui no tugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyui na no tuguthi na mbere tugithomaga tutekurugirira laini ona iriku tutekuruta na tutekuongerera nigetha wa kuigua kaigua wa gutaukwo gataukwo. Roho mutheru wa Ngai arogutaurira maandiko maya thiini wa ritwa ria Jesu. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Honokia na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti. Ni thengio ni kuhonokia thuri aya. Ni thengio ni kuhonokia tumia aya na nake na iritu na ciana nyinyi. Tuheo tauku no tuhe ugi uria wa ma wa kiugo giaku tondu noguo twerirĩirie o kiambĩrĩria mwaka ũyũ kiambĩrĩria.
Roho Mutheru wa Ngai amohigie na maheo menyo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai ngikwĩra mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa sadaka cianyu. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number 400-1981, arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha, arĩa mahũthĩrĩte namba ciakwa 0722475544, 0720443464 na ya Levered 0721237982, Ngai witũ amũrathime. Icio nĩcio namba iria tũhũthagĩra nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtirĩrĩre na amũmenyerere na amũikaragie na amũrĩithagie na amwĩkagĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Nĩ ngoretwo hurũkĩte kiumia gĩkĩ mathaa ma rũcinĩ, na no ndĩrakĩigua mwĩrĩ ũkĩrĩ ona hinya. Ũguo rĩrĩa ngũtua kũhurũka thikũ 2-3 iria muhete leave, mũtimũrandecide nĩ thikũ cigana, nĩ ngũmwĩra, no rĩu ngũkorwo itarĩ kuo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ mũndũ na nĩndaga kwamba gũthiĩ keheri-inĩ ũkagĩra material cia gwaka na itionekaga oro ũguo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrotũrio nĩ Ngai, mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai aroetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndahitha ũtungata wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ihinda nĩ ikinyu Ngai ahũthĩre andũ arĩa marĩ ake. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Gĩthiri tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ ikĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe
kuma riu nginya muico wa mahinda mioyo etari undu ikite ino ni twarega nayo twakararia magongona mothe mahoi mihianano na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra tũmarathime njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono maguta maya mwathani reke makũgocithie ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ Ngai wakwa mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme kĩrĩa ngũrathima ũrathime nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Gomogo ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima amen.